handereti tu ya muthenya wa umuthi tutaugite atiriri ni ate tukuhota gwika nigetha tunyihanyihie uhoro wa gambling thini wa micii itu thini wa matura-ini maitu nginya thini wa macukuru-ini maitu nigetha tumenye atiriri tuguthara ciana atia na tumenye no tukuhe wira uyu na no utararuta wira na njira iria kwagirire nigetha erwo we niwo kuruta wira nigetha tunine uhoro uyu wa gambling. Nyambe thi kuria genera tutira thini wa studio. Mwalimu heka undu kwendete kuga uria tungihota kunina gambling. Gambling ni drone ki advertise muno thini wa social media, ukihingurira radio aigwa ni yagweto, ukihingurira TV ona rimwe mundu arigago kuona ki tondu ukahoria ugathie maundu mangi tondu ukihingurira oguo gambling ira advertise. Koguo no juria andu a social media matige ku advertise gambling muno nigetha tie kuoneka tari kindu very important. Thank you muno. Ni ndi munini kaingi ni ndetete tu kandi cia guthaka kamari na undu ucio wathomithirie kaingi ona mathiri mo ni magagutindanira na ithu tondu nitukuona ihinda ria guthie guthaka kamari na kuu macani-ini gwitu. Koguo kuri undu ndanotire ati aciari mundu angiagutindanira na mwana kuria aratinda kana kwenda kumuiga mbica rimwe nimbo ni wa mahinda mamwe maronekana magwika maundu ma. Koguo aciari ni moe jukumu ya kumenya mwana kuria atinda na rimwe nginya mbeca imwe ciheagwo ciana thiku ici kumakenia mundu okonne no nginya heo ni ende kumenyeka ciathi gwika atia tondu icio no cio ira contribute gukorwo ciana cikiona mbeca cia guthaka ciitage riria mahotwo. Thank you muno. Tucoke kuria genera tu na thini wa studio. Twambiririe na principal tucokete uguo nigetha tumenye tukunina uhoro uyu atia. Wa mbere ni andu aria maragambo na andu acio ni arwaru aria matuikite addicted ni mekubatara uteithio na undu wa mbere ni kwamba kwitikira ati ndina thina mundu ucio ni atuikite compulsive gambler athie kuria tarani ta turi nao haha nigetha ateithio na anyitirirwo nginya ni family tondu mundu ucio watuika addicted ni ekubatara guteithio nginya ni family. Wakeri ni hari ithue ta arutani na aciari nigetha tuthomithie ciana citu ati nigetha utonge kana nigetha uhote gutuika successful no nginya ugerere makinya maria magirirwo ni kugererwo. Ndugecirie toguo murathe igire ati uguthie ugutuika successful na lift na njuri eterere niki kiratuma tuthomithie andu kana ciana citu ati kuiganira muturire-ini ni mbeca. Andu acio atongu nio maiganeire muno nigetha ciana citu ireciria uria igwetha mbeca nigetha itonge no ciatongari kuu nikuo kuiganira. Ucio ngene wa thirikari itu ndiyo kana ni kuri watho uria ugite ni andu mekaigana magirwo ni guthie gambling no thirikari handu haicirie uria gu control gambling toguo mbratho igire mareciria uria megwikira tax nene muno 35% riu nigetha monganie mbeca kuma kuri uria utari toguo ni tonia kugite koguo uratunywo kiugo utari nigetha thirikari ithie na mbere na kuhinyiriria mukenya wa kawaida. Na wa mwisho ri hari rwimbo rwainirwo ni mundu wetagwo Kenny Rogers. Kenny Rogers ainire rwimbo rwetagwo Gambler na akiuga akirikia na kuga atiriri every gambler knows mundu wothe uraigirira nio ihinde ya gutiga na nio ihinde ya kuigirira aria nginya maigirire ri umenye hinde ya kuigirira na hinde ya gutiga. Thank you. Thank you muno principal bro. Thank you. Gihuti horo wa social media to ni ya contribute muno horo wa gambling. Nowadays ndungihota gutuika comfortable tu tondu mwana ni akwira mucii. You know, no akoe mucii no bururi wa kuraihu muno ageka gambling. Tondu thimu iri nayo ikundu kuraihu muno iramutwara. Uria ngwenda kwira eroreri itu na thikiri itu ni atiriri. Gambling ndingihota gutongia mundu na ndingihota gukuruta thina-ini. Kiroto kiria mundu angirota ati ni agutonga thini wa gambling ona Joseph Wangeri ukoria watauraga iroto wa Biblia ndangitaura kiu na gituike utonga. Thank you. Thank you muno Newton buru wa muratha. Ni ngugo mundu anyita itemi riake andu aria tuikuo tutikire gutuika accountable tunengere ciana citu kira twaneirwo ni aciari itu twaneirwo kuruta wira andu ni matige guthomithia ciana uguta ndie ndona ni mundu urite nyamo icio akauga ndirari na rori igire ndathi kugura ya gatatu kana ndirari na muci wa mahiga riu ndirenda gwaka ngoroba andu acio othe mokaga hau ukoragwo mundu handu kamwambiririo-ini ka muturire handu tu kaundu-ini meaning nyamo ino ni koragwo yui andu aria tagetete na ni hari aria nao magucagiririo ni uhoro ucio wa kwenda gutonga na ihenya
no mundu ri no athi maundu taru bururi utindagwo kirwo gutire wira no athikiriria andu maisha maria maraikara ni no nyende andu aitu ethi mathikagiririe inoro mugambo wa murimi mundu agathikiriria mundu rari makundu weru-ini amikage milioni 2 na month no riu tondu anake itu ni marenda guthera na iritu othe riu wira wao ni guthera no na mahua riu marekirwo nginya ni anake othe ni guthera tu undu wa guthera ndangithi mugunda arenda na hau hao bara othere gitama nikio raigua nginya mwana agwa eita riu no ndu ria andu aria angi megutuika responsible ni kanitha ona kanitha etige mitugo eno ya kurehaga ati maburi kanitha ati anga gikombe mundu akaruta ciringi 10 kiririo ni mundu mwana ni amenye gutire iburi ria 10 ni abundithio kuria maburi mendagio na konire kuria kanitha rendio bei njega magure wega nigetha mamenyo neo no betting kana ti betting no betting maundu maya andu othe mera ni atirire what is betting nigetha andu matigio guta mwana ni amenye gutire iburi ria 10 iburi makuma 200 nigetha arute kio gia kugura iburi. Thengio muno Anne wa Muratha, thengio muno Newton Mburu na principal witu ndu wa kunyitana na thini wa ndereti ino na ona genera tuma na thini wa studio ginyagia hingo yengi nituigwa kuma kuri atarani itu ate gambling riu nikinyete handu ikakira mihaka na wewe ta muciari ni waheo jukumu ya kurumbuania na mwana waku nigetha umenye kuri aratinda na maria aratinda agika ginyagia hingo yengi njitagwo Njeri wa Kamau na tafarira nireke twaranirie.